Ndire na nguo nake ndari na nguo ndire na iratu. Nguo no icio wikirite? No arihe nginya 200,000 kana 5 kana milioni. Na ngue na njurire no horo wakwa thire. Na uhoro uyu ndirawaria tondu nikio reportete tondu ni anjirire we nigukwirite ni anjirite we niwe ukanjuraga kiruta cuma iria ya kuohora ngari akinyita ugwa kijira Ken riu arija ni ndi thiini akijira Ken wa weri utuaga we thukie ritwa riu akijira maundu macio matari haria mari no ni ngwenda gukwira u ni ngiona uru na ni ndibotete na njikite uguo ni tondu uria unjikite ati ingiona uru niwe kuri andu aitu na kuri thirikari na kuri bururi mugima. Geitheka muno mwirori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi kunyitio gani muthenya wa umuthi ni muthenya mwega turoka imwe kwa imwe kuma mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort na ndihoke hari uri wi thayo ni kumenyereire na ndiye kwanyu kuhana te kana thayo ni ucokereirie thutha hihi wa mirurungano ire ikoretwo ithie na mbere guku bururi-ini tukihoke ni gukugia thayo na thirikari ni gwika uria yagirirwo gwika ni gwika maundu maria kana mikakati iria yagirirwo kuoya na maundu mothe possible mauko magicokia na kugacirithia nginya thayo guku bururi-ini. Oho tukihoyagira ari affected, oho tukirikanaga andu aria marakuire muthenya wa ira na oho tukihoyagira bururi witu ukorwo kigia na thayo. Ni turoka imwe kwa imwe kuma guku Rainbow ndakorwo ndakwira na gukungira ungenda kumenya maundu maria mothe makorwo guku ukuingira www.ruiru-rainbow-resort.com ukorwo kimake reservation yaku na oho ni ngura ni ukoragwo na kiharo ni kuri kundu gwa conference ni ukoragwo na maundu mega muno makiria nginya suimu ya ciana ikirio guku no marore hare mwena wa Facebook na no marore nginya hare mwena wa Instagram oro hamwe na mwena wa TikTok. Rugano ni special tondu rwa Mubishofu na Mubishofu aranjira akoretwo akigera ruo ruingi muno oni thutha wa Mubishofu ungi wa mwitire makoma kirutania wira ukorwo kimugereria maundu maritu na nginya thaici akoretwo agithirete ni muturire wake na waigwa akikwira horo ucio ni uhoro ati nginya twina obi namba yake na ire arifotire kesi yo nayo kesi yo irafotwo na mbere no akaigwa ati ni araiguithika ni ekwaria tondu mundu eno athie na mbere na kumuthirete na tithireti huthu tondu gunya wikundu wa mutwarite na guku mutito-ini na akamuticira kumugera ngero uguo itikira guthikiriria hamwe na ithuĩ ndugathiore mitambo nginya riria turirikie muthenya wa umuthi na for now eketwambe tukigeithio ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi. Uhoro waku brother? Ni mwega muno Muhia wa Maina. Karibu sana mitamboni. Asante sana. Na ni Muhia wa Maingi. Ni Muhia wa Maingi. Ti wa Maina. Sorry. Ndondo kambake. Aro ma confusaga. Na by the way hena mundu retwo ureita Muhia wa Maina urakoni andu. Oneka wega ni kugweta. Aramahurira kamwira ni urarire mbeca agatuma ki areta Muhia wa Maina. Mundu cia kuhurira ri ukanyandikira ka message namba-ini ya 0717 023 ni ndenda ku report mundu cia tiga gukorwo agithia githukangireto tondu ahura ri andu ni marahurira Muhia hena mundu ahurira aja ni urarire mbeca no riu nyaguthukiria trust na handu ndoni andu magi comment makuga ati ndamahurire so mundu cia kuhurira uhurire thimu na namba iyo ukoretwo hana ati mutungatiri ni amaritwa makwa ni toguo ndinakwira wewe ndunajira ngite maritwa na gukiragwo ngari etari na bane ya muici mathina maria na bwatenda twambiririe rugano na ni wega kwimenyekithania ndugakiambiririe ugakiriga no onakorwo toguo kuga ni ama public figure na demo bishop na hamaritwa makwa ni njuikaine ta Bishop Ken ni wini oikaine thiini wa bururi uyu na tondu ni ngihunjitie miaka mingi ngihunjitie miaka riu irorete miaka kwi 40 years I'm over that since I was ordained a church minister ni miaka makiria 35 years koguo ndorete miaka 40 iria ngoretwo ndi thiini wa utungatiri wasavagana kanitha iriku kana ukoretwo gisavu formally kejabe ndie kugweta kuria ndirari no kuria ndari kuria ngoretwo na ndi wa kuingiwa ni kuori ni kanitha witagwo Grace Presbyterian Church kanitha wa Grace Presbyterian Church ni wikaine muno utungatagwo ni mutungatiri uria munene witagwo Bishop James Maina. Wow na riu nie
nigetha njuke guka gwakwa na kuonana nawe ni haria Gikuyu kiugaga Gikuyu kiugaga ria nate nguo ritihithikaga tondu no rigakinya handu riketi riu nikio gitumi kiria gitumite nyende kurehe rugano rwakwa miaka ta iri gwicire kwari mweri mwaka wa 2022 okay 2022 nirio kwana githurano nirio kurari na githurano mwaka wa 2021 gwiciria December ni ndacemanirie ndakoretwo ndauma twakoretwo twauma covid hindi ya covid na ndari na kanitha itura ria Kayole na gukigia na mathina maria magiukagira andu othe kanitha wakwa ukihia ukihia tondu nyumba ya jirani iria twariganitie ni yacire na ikigwatia nyumba iria ndakiri na kanitha na ari nyumba ya gukombora twauma hau ni ndagereire tumathina-ini na ngiciria ni haingietha riuriro ndiriethero ria riuriro ri hari muhunjia wari murata wakwa aki-introduce kwi muhunjia ungi mu bishop na riria introduce kuri we ri ngiona tada kinya na ngiuka na tukiambiriria ngiuka tugicemania twacemania ngimuhe mathina makwa na akinyonia tangihe kiande kiria ingiririra riu agikinjira ndethaga uteithio wa mundu riri ungihura njeki tondu ni ndi mutungatiri nake ni mutungatiri ungihura njeki arume ari matino no maremwe ni guikara ringi nyumba imwe ndethaga mundu ungindeithia atiriri thi haria ngunyitirire no ngukunyitirira wi thiini wa ministry yakwa uheo kanitha under him okay akinjira ni aheire mitaratara ya kanitha wake akinjira ithuĩ tutiambagĩrĩria mutungatĩri kanitha tuterereire ataninĩte gwitũ mĩeri mũgwanja ngĩmwĩra gũtirĩ na thĩna ndĩngĩtonga itũ ndĩrakenda gũtungatĩra nĩguo na no akinjira no we tondu uri mu bishop na ni ngui miaka mingi ona akorwo we ndunjui ici ni ciugo ciake ndaria ndi mbere ya Ngai tondu ni ngui na we wi mu bishop mieri 3 ri ni tuguko twacokanirira na atongoria aria angi tumenye uria tugugiteithiriria tutananina mieri 2 agicoka kuri ni akinjira ni ngwenda ku make request hari we tondu wi muthuri ri na ni ndi mundu munini ri no nyende tutwaranage nawe na no nyende utuike my assistant ari munini gukira kimiaka ni munini ni munini fiu ngitikira akinjira gwenda utuike my assistant ngimwira hatikire na thina ngiko niguo iga no ni tugu na ithuĩ tumenye atiri tukurihagira nyumba turorage horo wa ciana ciaku na turorage horo wa muci waku turikwaga kuria na uguo maundu macio maundu mari urakibatara ngigwa riu ri nundu uri ngigubatara ni ati ona ugakiriguo uritiguo muya maingi riu tugikinyitana tugituika riu turigithia nake turi mweri-ini wa gatatu uguo ri akico tukiaraniria nake ngimwira ri tondu ndokire guku ri ndikiagiririo ni gukimenyekana wega na kanitha makanitha maku mothe ri makimenye nie ni ndikiri wa kanitha wao tukibanga igongona ritagwo elevation elevation of a bishop of a church minister ukindirwo kana kwamukirwo tukiribanga na igongona riu riekagwo mweri kwindu wa mugwanja nirio twarikire turi gatagati-ini turi o tugithia na mbere ri riu ndireciria ndakindirwo riu ni hindi riu ni ndaiganira ona ndigutinda ngithinika muya wa maingi nie ni ndagerera ruo ruria rwitagwo ruo ti ati ndire ndona thina no akorwo kuri ihinda akorwo mundu anagerera ruo nie ni ndagerera ruo riu na tiga riu ta rwa mutungatiri ona ruo ta rwa mundu tondu nie ndire ndahota ati nie no thie nduka ndigurire shati ya ciringi 500 na niki kana tondu ndire kindu heagu thini wa tugata gutire nie kindu kiria heagwo kinene ri
nĩ irio cia kũrĩa mũndũ nĩ aragia ũhoro wa ma irio cia kũrĩa cia mũthenya ũcio ũguo ingĩhĩtia ngoro ndĩna gacuguri ta mũndũ njage kũroka mũthenya ũyũ ũngĩ niĩ gwakwa gũtingĩrĩo na ndĩ single father wa kairĩtu ka mĩaka 13 kairĩtu karĩa ndĩrona harĩa kairĩtu karĩa ũrona harĩa rĩu niĩ ũgũtuĩka single father single father tondũ mami wao ndakĩrĩ ho pole sana na no ngiugaga no Ngai nĩ akĩoĩ gĩtũmi nĩ ndageretie gũkĩgĩa mũndũ mũciĩ ũngĩ ona ngĩũka kũu harĩ mũndũ ndagĩrĩtie kwaria nake na we kahinda gatarĩ haraihu arathiĩ nĩ mathĩna mathĩna maingĩigĩra tondũ rĩrĩ ndingĩmũgũrĩra nginya nyuma hakuhĩ kũgweta kĩ ndingĩhota kũmũgũrĩra mũhĩa wa maingĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ingĩhota kũmũgũrĩra tondũ rĩrĩ mweri ũthiraga na nĩ ũhoro wa mata ũrĩa Ngai atũraga muoyo niĩ ndingĩkuonia atĩ ndĩranengerio ciringi 5,000 tiga nyũmba ĩrĩhwo ona nĩwe ũgũtũma kana ndũmĩre mbeca nĩguo ũcio nĩ ũhoro wa ma kana he ciringi 500 twatinda nake na ndĩrekio tukũ twarokanĩra rũcinĩ tene rĩ ndĩrekio tukũ nengerwo rĩngĩ ciringi 500 kana njage kũnengerwo rĩu ona mũtumia ũrĩa ndageragia kana no agĩtuĩke nyina no anderere mwana rĩ agĩthonga arathonga kahinda kĩho arona ndungata nĩ thĩnĩkire na matumaini marĩa rĩngĩ arĩ namo rĩ nĩ maga tondũ ona nyũmba rĩ nĩ ambĩrĩirie gũkorwo nĩ landlord aroka nginya akandehere maũndũ atĩ nĩ akoretwo nĩ mwanake wa landlord tani make ni understand rĩrĩ mũndũ ekũingĩra ministry-inĩ rĩ we anda mũndũ rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkũrĩha nĩ agĩrĩirwo nginya kanitha ici ingĩ ta ACK nĩ irĩhaga mũtungatĩri wa ACK tondũ niĩ ndanatungata kanitha ta wa PCA mũtungatĩri kana mũruti wa wĩra tuge mũruti wa wĩra wothe ũraruta wĩra wa Ngai nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩhwo end month nĩ tondũ akĩrĩ ona maũndũ rĩu ici nĩcio matarakũrĩhaga rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ niĩ ndĩhagwo ndegũkũrĩha wĩna wĩra ũngĩ ũrutaga niĩ ndirĩ I am in full time ministry ũguo mũrathiĩ nake all the time mwĩnake ndokagĩrwo ta cai rũcinĩ na rũcinĩ rwa tene tondũ nĩ mũndũ energetic ũguo no andokere no tũtigane nake ũtukũ no andokera rũcinĩ tene thaa ĩmwe na nuthu thaa 2 tuoyana nake hau akorwo nĩ ũtungata to ũtungata tu nginya maũndũ make personal we hau na ndĩrakwĩra ũguo tondũ niĩ njĩkĩte maũndũ marĩa itarĩ ndeka niĩ thambĩtie nginya ngari mũndũ wĩ gĩkĩro-inĩ kĩa bishop mũitĩrie maguta ma mũ bishop twĩ wabici-inĩ niĩ ngerwo kenie maũndũ manahĩngĩca nginya ona cirika tondũ manaria na ndĩraria ũguo tondũ rwano rũrũ nĩ rũrerorerwo tondũ ona kũrĩ maranjĩrorera mahana na mana complain wĩrĩte ona tikaba ũkĩre mwanake wa kanitha ona tikaba ũkĩre mũndũ ũngĩ kũu ũmwĩre atĩrĩrĩ tondũ kwĩna andũ angĩ akĩrĩa rĩ ũmwĩre hurahurĩra ngari no niĩ nĩ niĩ thambagia ngari ngacagaca nginya mathogiri ũgakoraga mahana atĩ ũgakoraga ngũnjĩte mũbuto ũguo tondũ nĩ ngari ya mũnene ngwĩkaga atĩ na ndaga gwĩka ũguo rĩ tondũ ndirĩ kĩheo kanyamũ ga gũkĩrĩa hwainĩ na gwakwa rĩ nĩ waigua ndĩna mũtumia ũcio rĩu ũtakĩrĩ kuo rĩ nĩ aragĩthire nĩ thĩna rĩ na mwana ta ũyũ ũrakĩona haha nĩ mwana mũnini rĩ rĩu ngĩcoka ngĩkwo ũndũ mũhĩa wa maingĩ ngĩkwo kĩndũ gĩtagwo disarming disarming nĩ kuga atĩrĩrĩ you had some arms or you were armored uma na matharaita ngĩhana ta ndehererio tondũ ndikarekwo akorwo wĩ mũrata wakwa tũbange tũcemanie akorwo nĩ ahunjia ndarĩ nao othe nginya ona angĩ ndanakorwo marĩa ndaniĩ ndingĩhota kũmona othe ndingĩmona tondũ ndokagĩrwo ta ndubia rũcinĩ ũtukũ ndĩrekererio thaa 4 na thaa 5 ona nginya thaa 9 itaramenya nĩkĩ tũreka tũngiwa mũndũ aragũtuĩte ngombo yake rĩ ndirarĩ ngombo no tũhĩtie ndirarĩ ngombo ũcio nĩguo horo mana ndĩraria ũguo ngĩiguagwo nĩ thĩ ng'ima ndĩrarĩ niĩ ngombo na niĩ ndirĩ ndeyonera ihinda rĩu ndaikara niĩ ndirĩ ndeyonera
ciringi 5,000 kana 10 ingĩhaica ngari tondũ nĩ ndĩ mũciari ndĩmuumĩrĩre one mũtungatĩri mwana wake woka na cukari woka na ndirĩ ndona tũkuo tũrĩa ndarĩ natuo nĩ gũthĩna thĩinĩ tũkĩambĩrĩria gũtuĩka kĩndũ kĩũru ndĩraikara mũhĩa wa maingĩ kũrĩ Dithemba rĩ mwaka ũcio ũrathirire rĩ ngĩigua nĩ ndanoga Dithemba ngĩmwĩra tondũ nĩ ndatwarĩte mwana ũyũ wakwa gĩcagi agaikare na cũcũ wao rĩ my mother is over 100 years na nĩ amũbataraga mũno ngĩmũria rĩu nĩ ngũthiĩ gĩcagi thigũkũ ngĩroraga kana tondũ nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ mũno mũtungatĩri ũyũ ngoretwo nake aheire 1,000 mũndũ ũrauma haha rĩthiĩ nginya Mũrang'a icio nĩcio cia gwĩkĩra shopping icio nĩcio tigiti icio nĩcio ingĩgũrĩra mwana wakwa nguo kana thiĩ ngone maitũ rĩu niĩ rĩ ngĩthiĩ gĩcagi niĩ ndaheirwo 1,000 rĩu nĩ mũtungatĩri ũraheo 1,000 athiĩ gĩcagi akone aciari ũikarĩte mwaka mũgima ũtarĩ wathiĩ gĩcagi tondũ ndangĩona fare ya kũmũtwara na ndangĩona nĩ atĩa angĩka Ngai nĩ andeithirie ũrĩa ingĩkorwo ndĩ na mũrata tawe kana ũrĩa ũngĩ na andũ othe matikoragwo marĩ thũ cia mũndũ na gũkĩhapeni mũndũ gũkĩgĩa andũ aigana ona makĩhe tũbeca tũnini ingĩhota gũthiĩ gĩcagi ti mbeca ciĩ harĩa irĩ nĩ ta tigiti na ũrĩa ingĩhota gũthiĩ nyone tigiti wa gũka na mwana wakwa ngĩgĩthiĩ ndĩ na kũu nĩguo ndahũragĩrwo thimũ tondũ wa gĩthomo kĩa mwaka mwerũ ngĩrwo njũke tondũ nĩ niĩ ngĩrĩ na ngĩgĩtongoragia gĩthomo ngĩmera arĩa mahũragĩra atongoria a kanitha ngĩmera ndiraigua ngoro yakwa nĩ nditũ mũno ndikwamba gwĩka atĩ nĩ ndatuĩte itua kweherera nĩ kũrĩa atinia ndĩratinatiria rũgano nĩ ndacokire ndagĩikara kũu thikũ cigana ona ngĩcoka na Nairobi kũrĩa ngĩikaraga ndoka nĩ akĩmenyire nĩ ndiũkĩte na akĩnjĩta rĩrĩa njĩtire rĩ tũkĩaranĩria ngĩciria nĩ mũndũ wecokera na mũndũ ta mũndũ wa Ngai rĩ no wĩcirie wone atĩrĩrĩ ũrĩa ũikarĩte na mũndũ ũyũ rĩ no wambĩrie kũmwĩka no wambĩrie gwĩka the right thing no gũtiarĩ guo tũraikara mwaka mweri wa Januari agĩkorwo nĩ arambĩrĩria gwaka kĩgongona kanitha ũngĩ ũrĩa ndeciragia kana andũ meciragia manjĩra makanjĩra nĩ tũĩ kanitha ũyũ ũrakwo nĩgetha we ũtwarwo kuo no gũtiana meciria macio thĩinĩ wake ndatuĩria tondũ ndarakĩmenyithia na nĩ mũndũ gĩkaga maũndũ akĩrĩ we tũgĩkinya rĩu handũ mweri-inĩ wa kerĩ rĩ ngĩigua nĩ ndanoga mũno mũhĩa maingĩ mwaka ũyũ ona korwo ndarĩ na mathĩna nyũmba yakwa rĩrĩ ĩna arrears nyũmba yakwa nĩ ndĩrathitũrwo nĩ waigua nginya mũtumia arakorwo kũrĩ ingĩ itarĩ kuo akerwo nĩ akũhingĩrwo ona kũrĩ hĩndĩ erĩtwo nĩ akũhũrwo nĩ mwanake wa mũtumia mwene nyũmba ngĩũka akĩnjĩra rĩu tũgũikara atĩa na ndagĩikarire kuma ihinda-inĩ rĩu agĩkiumagara niĩ nani ndang'ang'ana gũkĩgĩa na thĩna ndiũ kana mathĩna manyumaga thutha niĩ ndĩcirĩtie ndigarĩtie tũbeca tũnini tũrĩa ingĩ ndayo nĩ kũringana na rekondi nĩ mwene nyũmba rĩ akĩnjĩra makiri 50 niĩ ndahutĩtie 1,000 ndahutĩtie mbeca ciĩtagwo ciakwa makĩria ya 10,000 20, 30, 40 ta icio nderagwo ndahutĩtie tene mũno ndahutĩtie itanoka thĩinĩ wa kanitha ũtanaingĩra ministry niĩ gũkũ kanitha ũyũ ndirĩ ndahutia mbeca cikĩrĩte 10,000 na iria ndanahutia anengerire tondũ nĩ aramenya ndĩrathiĩ gũtwara nyũmba-inĩ ndirĩ ndahutia makĩria ya ciringi 10,000 mũhĩa wa maingĩ kanitha kahinda kaigana atĩa kau ndahutirie 10,000 hĩndĩ ĩmwe
tugithie handu akinengerwo mbeca akinengerwo mbeca ndamenya ni aranengerwo akinengerwo akinengere 10,000 no ni amenyaga ahetwo 100,000 aiko 10 anengerwo 100,000 akinengere 10,000 ona ugire hau akiuga twana ana muhunjio ngi handu twetitwo akinjira ndimutatu ni ngire tapie wake riu ndikirio ha metha-ini ri akinengere 10,000 ta gicunje Daitwa mahagu akinjira riu ona ni ukirihe nyumba cia guthondeka maundu icio nicio mbeca iria nyingi muno hutitie thiini wa kanitha ucio once ndauga once ndonire ciringi 10,000 igongona riria ndekirwo ria kukoga kindirwo kanitha-ini riria mutungatiri aumaga agathia akahuruka na family yake thiku ta igiri gwicokeria maundu ni raumire handu hana ndiinukire na makiria ciringi 2,000 igongona reke ni ndetanire igakwa ndetanire ndathire ndaumire ku njonokete ndiari ona ki ona muthuri umwe itakumugweta haha ucio niguo horo wa ma ona muthuri umwe niwe wa ngobithitie thuti ona indimikira kana ndagire wendo wayo ndiahotire nginya kumuriha ndakwira uguo ndi mbere ya Ngai muturi waku wakite ati akanjira thuti ito warikia igongona ni urithio nyihanyihirio to ni neneri ni muthuri mutunguri nginya muthuri ndire ndamuriha ora ni gutheka lakini ndakena no anyita muhe igongona rekiro no ni ngereire ruo mungi muno ndakwira ndi mbeca iria cia ndanengerirwo ati ni kiria ri ciari kindu citiakinyite 10,000 yari kindu around kindu 10,000 kana inyihanyihe ngari iria ciarehete andu iria irehaga andu kanitha ri ni ni nderirwo ndihe na gutire kindu kioneka na gutire kindu ndiinukire gwakwa na ngiri kinyete 3 ciakora ciari nyingi ni 2,500 ni reke ngwire pole Ngai aronjiguira tha everything will be okay tondu ni njiguite ruo ruri nene muno Ngai uria ndehokire Ngai uria ndaugire ndatwire matwa gutungatagira niwe nyararithitio niwe njikitwo maundu matahana maundu na uhoro ndiraria andu ni moe andu angi ni moe andu angi ni moe ati ni ngereire ruo ndirenda gukwira riu turakinya handu ngigwa ni ndanoga nyumba ni ndakinya handu riu ni nguhingirwo muhia wa maingi tondu mwana ari haria na ndingihenania nie ndaumagarire riu tondu ona ni maundu ni marituhire ndaumagarire toria mundu aumagaraga ni ndiraheo mikana ni mwene nyumba na ni ndimwiriire kiriko ni ngwika ati ndi tondu ndane meciria ni no nyambiririe handu ngwataniro ngihunjagi tondu ucio niguo wira wakwa nie thiete guthinika ngicoka ndi ngari-ini ya guka Juja High Point tondu kuo njikaraga ndi ngari-ini ndahurirwo ni mwana na thimu ya jirani akinjira baba oi nyumba itu ni yahingwo na ni utuku witikie kana urege na ndirauga uguo tondu niguo kuri ona mundu no kugie mundu uria wanjoire stage nie hakiri ciakwa ciahana cia rugama ngiriganirwo ni kuria nguthiaga ngiona ta ndakinya ndaumire ngari Githurai nderaga conductor anyumirie kuria kire-ini Ngai ikirugamia Githurai ngiuma mundu guirukaga ni mundu wahurirwo thimu yakwa ya scroll uguo ikionekana mundu uria nguhurire last ni ng'ania akihurirwo thimu agiuka akingira hau akindwara gwake itekwimenya kundu ndathire thibitari kundu ndekiragwo nginya mai itari ndekirwo nie akindwara gwake mucii ngirara kuu nie ngigekura na wega ni rucini thimu yakwa yahurwo ikihurwo ni kairitu kwari muthenya ni rucini rwa muthenya wa Friday ndio kairitu gekurara ku karara kwa jirani na gaguthie kuo thaa iria ikirire cia kurio uguo gakorire kuritwo irio cia tauni gakirarira mwana wakwa arairio guo riu rucini niguo arahurira thimu akahurira na thimu iyo akanjira atirire baba ndera nyina wa ng'ania ahingurire njikire nguo thie cukuru arega anjira icio ni cianyu nake uguo mwana wakwa ndathire cukuru
niĩ ngĩgĩũka rĩrĩa ndokire mũciĩ rĩu ndĩ mũndũ weak ngĩgeria gwĩciria rĩu nĩ atĩa ingĩteithĩka ndirĩ mũndũ ũngĩnengere mbeca ici irendekana nĩgetha nyũmba yakwa ĩhingũrwo mbeca irorete 20,000 rĩu hĩndĩ irorete 30,000 nĩ ndethete 10,000 ngamũikĩria ngĩkĩaria ũrĩa ndĩrarĩria rĩ ndangĩnjigua mwene nyũmba ngũgĩgĩtuka mũhĩa wa maingĩ ngake ngwĩra tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũira nĩ maũndũ marĩa nginya Ngai araigua mũthenya ũcio twaikarire balcony-inĩ na nĩ kwauraga nĩ hĩndĩ ĩno kũrauraga tũgĩikara balcony-inĩ na mwana wakwa tũreciria mũrũ mwene nyũmba no aigue thai tondũ wa mwana na mwana kabuna karĩa arĩ nako kakuo karĩa arĩ nako atũhingũrĩre na arĩ twĩkĩre nguo na nĩ ndĩramũgeria ũguo nĩ aranjarĩria thaa 4 kĩndũ thaa 5 nĩguo nderire mwana ngĩmwĩra thiĩ kwa nyina ang'ania okugura ararĩte okome niĩ na niĩ ngĩikara hau mũnyaka mwega ũrĩa mũndũ eciragia ngĩririkana nĩ meciria makwa mauma moru ndĩ mũndũ wĩna stress nĩguo ndaririkanire nyũmba ĩno ici tũriganĩtie hena vacant yathamĩtwo ndaingĩrire nyũmba ĩyo na ndĩarĩ hinge na mwana nĩ athi kwa jirani ngĩikara thĩ na heho ndarĩ na gacati ta gaka wona gataranjigana no gakũgwatio niĩ ndirĩ nguo ona gaka nĩ gakũgwatio no ngĩrora korwo no ũrore nĩ ũkuona nĩ kĩrĩa nĩ gakũgwatio na nĩ mũthenya wa mbere gũgekĩra ngĩũka tuonane gaka ndirĩ ndekĩra rĩngĩ gaka ndĩraheirwo ira ndahe mũndũ mũrata kĩrĩa arathiĩ arandehera gacati gaka kamũbuto gũtirĩ hĩndĩ ĩno mũrahingĩrwo kũrĩa nyũmba mũkiuragĩrwo ndũkũhũrĩra mũtungatĩri ndarĩ na wĩra wakwa nĩ wamũhũrĩire ndamũhũrĩra ndangĩka atĩ akwĩrire atĩa ona ndamũhũrĩra rĩ ndamũhũrĩra ndangĩoya no akũndirikania atĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩkĩte marĩa matarĩ ho marĩkũ maũndũ marĩa mwĩkĩte maũndũ marĩa ndĩmwĩkĩte rĩ akĩmaria rĩ nĩ maũndũ itakũgweta na wĩtĩkĩre ndikagwete nĩ maũndũ itangĩhota kũgweta nĩ tondũ nĩ mũthuri ena ciana nena kanitha ndikwenda kũmagweta na ngwĩka ũguo ta mũndũ wa Ngai no nĩ maũndũ marĩa areciria no ngorwo njarĩtie tondũ nĩ njũĩ maũndũ make nĩwanyita macio nĩmo hia ngeciririe no njarie marĩa itarĩ ndaria na ndingĩaria hĩndĩ ĩno nĩ mũtiganĩte hĩndĩ ĩyo tũtigĩtiganĩte o nĩ mũtiganire githĩ ndwona nĩ njũkire na ndahingĩrwo nyũmba maũndũ maya rĩ no gũkorwo hihi maũndũ maya nĩ maũndũ maritũ kana nĩ maũndũ maritũ nĩ maũndũ marĩa mangĩka atĩ na nĩkĩo itangĩtinda ngĩmaria na ndikamaria kaiyaga ndaiyaga ndiũĩ ũhoro wa kũiyaca no maũndũ mangĩ rĩngĩ aiciragia hihi no ndĩmarie na acirika kana mehutanĩtie rĩngĩ na acirika kana andũ na ng'ondu na ng'ondu rĩu ndũ aya cia ingĩ no niĩ no ndingĩaria ndarakĩrĩa ng'ondu rĩu rĩ ona kamwe rĩu nĩ wona ũhoro ũcio tũtiga ũtĩtĩrithie reke tũtigatĩtĩrie maũndũ macio na ndikamaria rĩu areciria niĩ no njarie maũndũ macio na ndĩ mũthuri mĩaka yakwa nĩ niĩ ndĩ guka ũguo niĩ kũrĩ maũndũ itangĩhota gwĩka atĩa gwĩka atĩ kũmaria ta mũthuri rĩu akanjĩraga nĩ ũnjambĩtie anga nĩ wĩkĩte no nĩ maheni nĩ gwĩciria ũru rĩu ndarara mũthenya twakĩrara rĩu nĩ rũcinĩ rũu nĩ warara kĩnyũmba kĩrĩa rĩu nĩ Saturday ndingĩhingũrĩrwo nĩ ndeciririe nĩ kũingĩthiĩ ngethe ũteithio ngĩthiĩ gwa cibũ wa Gacororo ĩndũ maũndũ mamwe nĩ ma administration ndeciria cio wĩkĩ ũcio nake rĩ ndonekaga ũrĩa ngwĩciria nayo no andeithie ndonekaga ngiuma hau ngĩciria thiĩ borithi rĩu nĩ maũndũ ma nyũmba na ngwĩciria macio anga no njeherie tondũ rĩu macio nĩ meganie na niĩ na mwene nyũmba tondũ ona ndathi borithi matiahotekire nĩ acokirie akĩnjoera thimũ thutha wa kũmũhũrĩra nĩ acokire tũgĩkĩonana na tuonana
akinjuria ta mundu wi akinjuria ni mathina mariku mayo uragerera ni no nguteithie na ni ndikiri na mbia rucio niguo horo wa ma kijira ni no nguteithie icio ni mbeca nini ona ndingicietha cia kuriha nyumba iyo no ni tondu wa maundu maria unjikite ni ngwiciria riu hakuhonokeria ri akinjira he nyumba iraumirwo ni anake akwa a wira na ni no uthie uhuruke kuu ngiciragia horo waku ke mundu uragi guteithia na uma thina ini githe ndugugitikira ni gwitikira akinjoya akindwara kanyumba-ini karia gaikaragwo ni mwanake wa ni anake a wira ngikora kanyumba kena gitanda gitanda gatari kindu kingi agicoka akindehere kameko karia itahotire gwikira ngasi uguo nie ndathia kuria mukawa ngoka ngaingira nyumba rucini ndokira ngathi kunywa cai ngaingira nyumba riu no arakinyonia ni arenda ni arageria gwicokera kana agukindekera to rakio ndi kundekera arandekera na ndimuhitiirie no riu uragitikira ukirekero mahitio to ii kana hena mahu ni getha uteithio kana hena maundu mangi hiyo taranjira asa riu ndirenyihia tondu wa riri ndi thina-ini riu ni ndirenda akiuga ni sorry ndegwa sorry to ni kindiraugira sorry ngamwira ko ni ngikuhitiirie ni makitihanagia ri ni sorry riu ndirenyihia takana ndwarera ngimuturirie maru na niguo akiendete muno enyihirwo ni getha na hindi ona ni agukuhurira thimu ena mundu tawe riu unjui agakuria riu agagikira speaker ni getha ngĩigua ũrĩa ngĩherire na ũrĩa thĩnĩkire na twacemania nake mena mũndũ tawe harĩ andũ na nĩ maraigua he andũ njĩtĩtwo na harĩo menao manjũĩ andũ popular bũrũri ũyũ rĩu ngambĩrĩria gũcirithio rĩu mbere yao na gukionio nie ni ndathĩnire ni ndekirwo atia na riu no njiguĩrĩirwo tha ni tondu wa mahitia maria njĩkĩte riu ngakinyiha nganyiha riu ri kanyumba kau ngigitwo ni ndatwarwo ngigaikaranie na mathina riu ngiambĩrĩria tondu mũbuto ũrĩa nyuma naguo ri mũbuto ũrĩa ndĩna nĩ ũmwe riu ni ndambĩrĩria ũngĩhĩtia rĩngĩ ũkorwo nĩ wamenya kaũndũ gakwa ũnjikirie kindu ta ngirire ngakigura mubuto omwe ngagura urio ngaikara ngagura ungi ni ngagura macati riu ngoretwo ni ndambire gwicokaniriria hote kuikara ta mundu ri muthenya omwe wa mithenya ri wari wa Friday ni ciumia ta igiri thiru ni ahurire thimu ngikorwo nani riu ri this is not enough for me ndina mwana we kwene kana gakwa karaikara kwene na kagirwo guikara nanie riu ndiragire gwetha uria nguhota guikara muturire wakwa riu ni ahurire thimu na ninjwe ndacemania nake ri kindu kiria ngiona kinene muno ni irio cia kuria nona riu ni ndiregeria gwiciria uhoro wa mwana wakwa kuria ri uguo ni ndeciria uria ingibanga maundu makwa nigetha njike atia riu nyumagarite uguo ni ahurire thimu thimu yakwa igikorwo ina thina wa kuoya screen-ini kidogo ni ratithatithia uguo ndiambire kuhota kuoya thimu yake muthenya ungi niguo ndamitwaraga kwa fundi riu ndaga kuoya ni agire na mathire maingi muno agitiga riu kuhurira riu muthenya uyu ungi wa juma hwaini niguo ndainukaga nyumite miango tondu ngigitegemera mundu na mutire nake niguo ndokire kindu ta thaa 2:30 thaa 2:30 ngikora nyumba iria kanyumba kare ningi ndirateithitio oia ni kau ni kawahingirwo no wahinga niwe kahingirwo niwe fuji iria okiri atua tondro ya thimu ri ni anyitwo ni mathina mundu thini nguthina nguteithagia riu ningi kari muthini wa muthemba uriku riu ni rukia kuburi iria akifuja agicoka agika maundu riu kuu maria riu ngucoka amenye riu thutha-ini riu ngioria muiretu hau wa nyumba ri wa mwene nyumba ri uruta wira kwa mwene nyumba ri ngimuria ng'ania ri kai guku guthiria atia akinjira huyu mtu wako sijui anakaa namna gani
alikuja na akafuja kufuri. Hata nilikuwa namuuliza akaniambia nyumba ni yake, kufuri ni yake, na hata yenye ataweka ni yake. Ni bishop ureka maundu ma. Ni bishop ureka uguo. Ni bishop na apostle situkanite. Ciothe. Ni apostle stroke bishop. Okay. Kana plus. Ndakwira atiri maire ture. Agikumwa ni akikemeo. Riu akinjira riu ri ngikimenya riu ndikimuhurire ngimuthaithe. Ndamuhurira thimu. Ndamwira thimu igiri akiamba kwaga kuoya. Ya gatatu niwe wahurire. Okay. Akinjira ehe. Ni mundu we pride. Ni mundu we very proud. Okay. Very proud. Ni mundu wina bia nyingi. Ni mundu mutongu ni millionaire we wiki. Akinjira ehe. Ngimwira ndoka ndakora ukihingitwo hari atia. Kinjira we Keni gutaithagia. We ni mundu uri kungi gutaithia turi akuheaga irio. Akuheaga irio na kurihagira nyumba. Na we maundu maria unjikaga. Ngimwira mundu Ngai nie ndiri undu ni ndirarigwo ni atia niki. Akijira toka ungorena na ha bara. Ngikimukora. Haria ndakimukorire. Akijira nyingire ngari yake. Akiamba akirugamia. Akiamba kuhura thimu na kundi getha gwitukatuke. Tumaga hau kindu thaa ithanya na ihitukitie irore thaa ithano utuku ituku. Akijira ona safici yo ri riu ndakigeria ta kukinyihia. Safici rio mucie gwake ni kunene ni kundu kugera githaka-ini kinene muno na guku kwariagwo andu mariagwo ni hiti na guku witaithia na guku kwa andu mariagwo ni hiti. Tugigithie riu ndeciria ni arikiria uhoro ni wathira ndathi kugirirwo safi ikunengerwo safi ingi ukiona ko ni nguyu kana nduthi. Twakinya barabara ndia twakinyire githaka gatagati barabara ndigeragwo ni andu tuku no nduthi ngigera na mathaa mangi ndingigera. Ngari ikigwo kando manyeki-ini mundu akiuma auma akijira Keni thimu yoragwa ndirona katare kenyone niki uranjira ki akihuria thimu yakwa akioya thimu yaku ngimwira no ni aina thino na atinda kwa fundi mundu wa Ngai ndirenyihia atinda kwa fundi no riu ndiri na thina yakinjuria nikirigwira oya ngimwira nginya na gaka kangiri ni tondu wa stress iria ndina kio ndana thimu igiri gaka kangi kanini ri ndigirecirie gwikira raini njike ati akinyita kariku akioya akiruta cuma iria ya kuohora ngari akinyita ugwa kijira Ken riu arinja ni ndi thiini akijira Ken wa we ri utuaga we thukie ritwa riu akijira maundu macio matari haria mari akioya thimu akijita akigambia kwa kahinya karia ndatigirwe ati no njarie na mundu na tawe kana twaraniria ati ari ni ndaninwo thimu ciothe ikiuna ngo thimu agivunjanga ciothe areka uguo niki riu ndirarigwo niki ni communication yakwa ereherio ndukani akwa ni njaragiria na andu acio auga ati ni turariria anga ni twaritia anga na thimu ri eherie akijira riu ri akituha riu kuunja ndirona agika ati na cuma akiurura gathi na thutha geka ati riu nani ni njikarire ngiuga riu akingora ona ndindikire o mundu murume ona ko ndi mutungatiri wa ngora riu ni tukipambana ndukwiyoha no ndigugukora acokire agiuka akijira ngari akihuhia kijira reke ngwire akiakia ngari kijira gwendete ume ici ni ciugo ciama toria Ngai aturaga gwendete ume no ingia kuraga na ni gwethete acid ni kwaga njagire acid ngubangite ngurage na nguitiriria acid horera hanini mundu maundu maya uramenya make ri kari maundu maritu ate magutumeke maundu maya riu ni gwathukire muhia wa maingi riu tiriria atungatiri metigiragwo muno tiriria atungatiri metikagio muno tondu riu gutire maundu mataragikwo ni andu meritania na atungatiri tiga maundu maya ri maya ukungwetagira ri makanitha-ini ri gutire kindu kingi murorania
gutiri kindu kingi nie turorania onake gutiri kindu kingi nie turorania tondu tuthiaga nake twikaga ati riu ni mithiire yo iria thiagwo ni andu no reciriria tata mundu angiaria maundu ma guthukia kana hi tongioya ashirika kana ta itiangĩarĩria andũ ngĩna favors tondu andũ nĩ manyendete ũhoro wa mani ũguo na andũ mana complain ndĩraria ũguo mbere ya kamera andũ mana complain nginya ona andũ mana njĩta makanjĩra Bishop umĩrĩria tu Ngai waku nĩ agoka nĩguo maũndũ maya umagĩria ndĩna andũ rĩu arĩa makwĩrorera mana njĩra nginya andũ very popular na hi wanaeka interview makanjĩra Bishop twamenya ũrĩa tũkũĩ ũhota gũikara na mũndũ ũyũ atia ũhota gũikara no kũũmĩrĩrio gĩeterera Ngai ke tucoke rĩu nĩ twathiĩ nĩ ahihia nĩ akĩnjĩra nĩ agwĩka atĩ na rĩarĩ rĩa kerĩ rĩa kũnjĩhĩtĩra mwĩhĩtwa mũthemba ũcio na hĩndĩ ĩyo nĩ aroya thimũ nginya akahũra thimũ tarĩ andũ arahũrĩra amaramara ati moke megere ngerũ which I want ndĩrenda kuga ũũ haha tũrĩ na tondu ni reportete nginya uhoro uyu wi CID ni thiete kwa DCI na ni menyithitie andu aingi ndimugwetete na ndikumugweta no ni reportete ingikana gia na thina he is responsible ingikana gia na njigwike ni ndahutio ni mundu na nahuhurwo kana njikwate kana ngue ono muthu ingika ati mundu ti ungi ni ucio to ni anjirire ona ni anjirire nie no nguragithie na ndina mbia no ndihe 200,000 kana 5 kana milioni no ni ndi millionaire nie no nguragithie no riganire riari ria keri hindi mwandu arirana na guku Kenyatta rudi kundu na itowe kundu andu arire mukawa-ini itari ndakinya nyonagia haicite ngari-ini iguru ngona kagika moko uguo tari andu araheneria nginyihia uria mundu wona ni kwagio gwati wikati nginyihia uguo ni hau niho turakinyanirio thimu ciakwa ni ciakwa ati nguo ciakwa tukua athiri agikira ngonia agikinjira twakinya muci tondu cabi nderitwo ci gwake twakinya muci ngimwira onekite ungimwira atiri ya maingiri mundu uyu anjiririe atiriri akinjira we otoria na bia na ni undu ria kiugaga muno we ni mutongu ni millionaire no arihe nginya 200,000 kana 5 kana milioni na ngue na njurire no horo wakwa uthire na uhoro uyu ndirawaria tondu nikio reportete tondu ni anjirire we ni ngukwirite ni anjirite we niwe ukanjuraga ni anjirire niwe ukanjuraga ndagire gwiciria ni atia mundu aranjira ri ngarigwo ni atia leo twauma hau twathire nginya gwake mucii twathie gwake mucii ngikimuthaitha ngikimwira riu weka uguo ndukihe gacabi riu ni kwinyihia ndirenyihia ngimwira ndukihe gacabi ngicoke mucii ngicoke kuria akinjira kuu gutiri kindu ona nguo iria ciaku uracuritie kuu ri uhuri cime urutete kwa ihana ta imete kwa ndovi ri uhurite igurito bathi ri na magoti macio urarehete hau ri ciothe ndiria turacikirire ngonia turacicina turathie ngugweta uria kuri turacitwara nginya garage-ini gwakwa na turacicina nguo ciakwa riu muhea maingi ndina shati imwe mwiri nona miaka yako niguo mathamo utuku ndirabatara nguo ndina kabuna kana kagoti kana kajaketi kiria turia ndirana tu ni twacinwo tukuo turia ndirekete ati ni ndacinirwo ndenyitirie uguo ngituika emotion ngigea na emotion ndaririre mbere nginya ya mutumia wake na mbere ciana ciake ihete gitio ndakwira ndariraga ta mwana nderirwo kuria tondu ni ndanagithie guthi mundu tugikoretwo nake ni ngiui ona ngithie ku bedroom ria ngoma ngirwo thie kuria ukomaga gwake riu kugu uguthie gutire kindu ndathi ndaikararire njikarite thi ndaririre gugikia muthenya ungi ndaigua mutu ukigamba kiundu tangimenya ni atia maitho maragathite kuragatha ngikirwo atiriri ngimwira riu ri rucine kire thaa ithinacana na nuthu thaa imwe ri ngita mwiritu wa wira ndimwire anjitire
ithe wao agitana riria aumire anjirire atirire tera twiharire tumanie ngimwira riu ri gwakiana niguo ndina gikori ndithie ngugera kuna nie ndi kijira ni ndirathi gukugurira tuthie ngakugurira sati Githurai ndaingirire ngari tugikuruka nie ndiaragia ndaingirwo Githurai ngigithie na gugietha gwa gugiikara gwa ukihuruka to ndikiri na atia Riu gitumi kia njike oguo ngirehe rugano ruru ri ni maundu macio na ni ndirabatara riri to ndi mundu tawe ndi mundu ta mundu uri ongi ndi mundu wina stress nyingi muno rimwe ni ona ndirathie barabara-ini ngariganirwo ngari ni ciukite gutangigia ndirabatara mundu unginjariria ndirabatara mundu unginyumiriria ndirabatara mundu unginjira it is well mundu ungihurira nga thimu anjire ati mundu wa Ngai no kuriagira no riu nie ndio ni atia muturire wakwa wi uhana uguo ni muharaganu ke njoke thutha hanini kuma hindano riu uma gwake ri na threat ici ri thutha ni mwaritie tutiri twaria nake mutiaritie ni ndatwire ndikamwariria nake ndari anjariria ndaragwetha ndari na wira wakwa ni gitonga ndari na wira wakwa wa riboti kuthiete atia ni akinyirio ni ndari fotire nie ni ndambire ngihana ta ndarwara ona kure ndaikire nie ndiumaga ndagire ndihota kumagara riu umothe niguo ndiciririe thie ngikigiraga mwana wakwa menye ni atia gugiikara tondu kuri araikaraga ri ni marenda kumagara mwana wakwa riu ndireciria ni wega thie hure riboti thie gukira uguo tondu mundu no eke uguo na ndina ma no eke uguo riu ndagithi ndakihura riboti ni thiire kwa DCI na ni thiete kundu gutiganite no muthi ni thiire kwa DCI na da report na da heo OB na mena makinya maroya na hurirwo thimu ahurirwo thimu erwo muthenya uria asamono muthenya uria goka riu akirwo agagiuka nigetha ndikithie statement na ngorwo ndiho ndiri na thina ni ndiri no thu nake ona riu ndiri no thu nake no ni njui ati riu ndingimwihothera muturire wakwa na ndingimwihokera no ni kugirite kairitu aikaraga na uga karaikara nago karaikaraga na muiritu wa my sister muiritu wa your sister na riu aratuika ni aguthi gicagi kwao kuria ahikite na riu ndakagira ona ndoka nginya na kiburana kiria tuke nakio tondu tukuo tungi ni gagukoretwo gakuo kangi kamwari nako ni ahurite riu kana kiburana ndacemania nake tondu ndimwiriria ngore stage ndacemania nake kirite kiburana giki kiburana ino burana nginya nawe ungikira ni nene ndamuona kirite ndamwira ruta reke tuthitumagare Ngai ni egututeithia haya we uraikaraga ku tondu mwitu wakire juju ni ngoretwo ndiri uriro ndiuka ni ngigwete we exile the exile haria ndathire gwika ati hetwo nie heagwo ha gukoma na ni thiku igiri ngahetwo ha gukoma nie njikaraga nyumba iho ya kanitha nie ngomaga kuu gugakia tondu ndikiri na nyumba gwakwa ndi na kuri ingitwara nginya mwana wakwa ona tariu meciria makwa ni maritu muno tondu ndi ni haria thaici toria Ngai ari kuo ndi kuria ndiratwara mwana wakwa tondu ngitwara mwana handu rerirwo atiriri koma haha giti-ini riu mugikome nake hau riu kuhana uguo ni horo murito ukoretwo ugikate thaici ni ngoretwo ngibahatisha muikarire tondu ngiri muhunjia ni ndina handu ndiregeria gwiciria kana ngukihunjia he handu Ngai ahete mweke haria ndiragiciria ukibanga no riu umuthi kubanga uhoro wa kanitha ni uhoro muritu muno tondu tariu nyumba ni mbeca tariu nyumba iria ndonete ni ngiri 15 mweri ya kanitha ingigwo kanitha ni ngiri 15 na urendwo rihe na kiria mieri ta 2-3
na niho ngiri niho ndi no ti kuriha ni kunengerana tubeca tunini ukaiguithia mundu agagwitikia ta mundu wa Ngai agakwira ni ngukuhe ihinda wicokaniririe hau ukioya Ngai ni eguguteithia ucoke ungitunengere mbeca na nikuo ngomete ni ndire wira ungi nduri a day job ni miaka mingi muno riria ndari wira wa biashara ni miaka mingi muno ona ti 20 ni ngoretwo ngoriire utungata-ini wa Ngai ona riu kuu ndirari ucio ngoretwo twinake ngoretwo ndi in full time ministry no ni full time ministry itari marihi wow itute kairetu kairetu uka na gite kiu ndinde karugano kahutia ta ruru ndageri ku imagine kwira ma so sad. It is painful. They imagine guthiururuka na mwana ku. It is painful. Ngona sister yakwa. It is. Na muthe ate mwana ona matari maya enamo. Kahunyukite tuguru. Joka na. Igira gatagate. Ukana. Igira gatagate kairetu nguria tuciuri igire tunjitekerie. Kana thi. Ndikanegere no. Reke niguhuthire na yako. Director tu sawa nirona kairetu. Watu ya furu kana watu ya nuthu. Atu aithuothe kairetu kai mumaku. Nduri mumaku. Tabio geithie mwiroreri. Ikara wega. Ikara ta mundu taraigua guoya. Geithie mwiroreri witagwo. Amarita njitagwo Micera Muthoni. Ndamugeithia inyuothe. Geithie mwiroreri. Haya, twire atiriri. Twire thoma kirathi gia kaigana. Ya gatandatu. Uthomagira ku? Gacororo. Gacororo? Gacororo iko? Juja. Juja. Uyu ni umwe? Etagwo atia? Etagwo Bishop Ken. Bishop Ken? Ni dadi? Oh. Uikaraga kwe? Njikaraga gwa tata. Uikaraga gwa tata? Kwacoka kurathi atia? Marenda guthii icagi. Guthii gucera? Oh, matiguthie nawe? Ndi ni undu wa thukuru. We wi thukuru? Kuria gwa tata ri wathire ri? Ni tene. Ni tene? Nikuo koretwo giikara? Dadi nake ikaraga ku? Ni ndiui. Ndi kuria dadi ikaraga? No na yuka gugurora? Okaga after kahinda kaigana atia? No, tuge onyona mandia guka Wednesday. Uguo ndangini gutokite? Wow, he's a good dad, itigo. Kuria thukuru performaga atia? Kigeranio kiu kirari uranyitire ki? Ithe tutiheagwo mageranio. Tutiheagwo mageranio? Anjira atiriri nigetha uthie kwa aunti ri ni atia gwathire na mbere? Ni nyumba yahingirwo. Nyumba yanyu? Yahingirwo no? Ni landlord. Landlord? Okay. Dadi thaici ni mathina ta mariko muragerera? Njira tu ndukanjitigire. Ndire na nguo nake ndari na nguo ndire na iratu. Nguo no icio wikirite? No wende kugia tukuo tungi? Tera mwirorera haria kunyitirire mundu ungihota. Mwira uria angihota. Haya ni ngumera hau ndigira ithia twana turia muthomaga natuo twendenda riu gukweheria haha utugeithie no twire tuthi na mbere kwirorera mitambo eno. Muriega ciana aria tuthomaga nao ni wega kwirorera mitambo eno ni iteithagia andu. Wenda gatuika ki waneneha? Mpishi. Wenda utuika wa kuruga? Chef? Wow, rero kinyanira iroto ciaku? Haya, thank you. Aba reke tutigwo tukiaria na dadi. Haya, mwiroreri otogwo akiona kau niko kairetu ka muthuri ukaria maikoetwo methiururuka nako niguo atura nginya nguo matiri riu ona nguo ciruga no ikurikia turarikia riu ri mundu uria ri mu bishop uria ungienda kumwira ati? Ingienda kumwira ciugo ici nie ta ndungata Ngai ndire na uru nawe. Ndire na uru nawe na tiga ni mathina macio na marugo macio wangereria
tondu riu nginya haria turi Ngai no okire hote gucokia indo ciakwa we niwe wangirire kuria ndaikaraga mbere na ndiari na mathina ukingirithia indo ciakwa na rori ikirendehere itura riri ria Juja riu indo icio ndiri kindu ona kimwe na haria turi ndiri ona ki ndiri no thu nawe no tondu Ngai ni aturaga muoyo uria ukoretwo ukinjira we uri mutongu na wewe na maundu manene na no wike atia na no wike atia na we ndungigio ni thina Ngai ni okaga na agakuma thina ngunyita cigo iria irainirwo ni muini wa rwimbo mutungatiri witagwo Ben Bishop Ngai ni akumaga thina no nani Ngai no angumire thina ako ndina thina Ngai no angarurire muturire tondu this situation ndi thiini wayo ta ndungata ya Ngai ni ndiretikia ti permanent ni ndio no korwo ni umuthi na rucio rwakwa rugaruruke twa gukorwo niwe unguaga na rucio no tugacemania ona ni ndio mundu o tawe uguo ndire na uru nawe na guka kurehe rugano ndirehete nigetha nguthurithie ndirehete ndi tondu nigetha omenwo no ndirurehete ni tondu wa gikiro kiria unginyitie na threat kuhemekana ni ukunjuraga na ni uwi nie ndire mundu ungi kuma hari nie ni kana kaka uwi muno gaka no kanitha-ini gwaku no we ni urahemekana ni ukunjuraga ndi urenda unjurage mwana uyu atuike ki kana mwana uyu atuike cukura pole kana we urenda unjurage mwana uyu eke atia na niyo maundu macio ni moikaine nie ni ungirite thaa kenda cio tuko ukandwara kundu ukanje maundu ngacoka kuri mutumia uria ndirarikoretwo ndinake akanjira wega akanjira ndukanetwo ringi witike na ni wi wega te nginya mutumia ucio arathire ni mathina to tutingira hotire gukupu na muturire na ndi kanitha-ini nie ndire na uru no ni ngwenda gukwira u ni ngiona uru na ni ndibotete na njikite uguo ni tondu uria unjikite ati ingiona uru ni we kuri andu aitu na kuri thirikari na kuri bururi mugima he mundu urerorera ungienda kunyitiriria ate mundu urenda ranjirorera uria Ngai angiguteithia undeithie ni ndi namba ya thimu tondu ona ndauna ngirwo icio Ngai ni arateithirie mundu aranjihokera thimu yake aranjihokera thimu yake ya 12,000 nginengerwo ni mundu ciringi 2,000 ngiamba ngimunengere ndina thimu ithire-ini no uhote kunginyira nayo namba yakwa ni 0722 899 551 0722 899 551 wow ketoki no unginyire kugerera namba iyo no unyumiririe no uhe kiugo nie ni ndirakubatara na ndi ndungata yange ni ndirakubatara ona ni njui no kuri andu maranjirorera ndana hoera mari guku na ringi mari nja wa bururi ungihota kunginyira tu unyumiririe agiko ndana kumiriria agiko ndana kuhoera to ndana hoera andu aingi bururi-ini uyu ndana hunjia bururi na no nguthi na mbere na kuhunjia no unyumiririe na njira iria yothe Ngai angiguteithia na Ngai akurathime na gwika maundu ndingihota gukuriha ndingihota gwika maundu no Ngai akurathime na gwika maundu ma wega na ni wega muhewa maingi karibu sana asante sana ni ndahutio ni rugano ru tondu I'm seeing my dad in you aya tikate baba mathi na ka sister karia gakwa kanini ati matire nginya nguri so unfortunate tutiri ona no urorere kiratu kiria njikirite Ngai ni agoka Ngai ni okaga mwiroreri that is it for today iyo ni show ya muthenya wa umuthi ungienda uko ukinyitirira Bishop namba yake ni iyo na wiko wi hau wi psychiatrist no wende inyu ni nyumu mugika maundu ma makwariria andu ndikira kwarania nake na namba iyo volunteer mwaririe kwaria ni kuhona na mundu hindi na andu maramwariria ri maundu mathia makagirira ugutikira kwaraniria nake wiko wi hau no wende kumunyitirira na kindu giaku nigetha hote maybe ona ugetha kanyumba magikare na kairitu karia Ngai ni ukurathima muteithiririe kuhitukira na mbeo yake na ni ngumwikira update in case of anything in case no ateithike uguo ni ngumucerera ko ni mekuona nyumba
ndimwikire update ninjeta kumuhewa maingi ni ndimwendete muno. Until the next time, bye bye and stay safe. Rucio kwina maandamano mwitikire wakorwo mwe safe. Bye bye, have a good night.